Mwathania Mworia rĩtwa Petero nĩamũmenyire na kĩrĩma-inĩ akĩmenya Musa na Elija moka. Jesu ndahĩtagia kĩhingo kĩrĩa kĩire, ona Roho ndahĩtagia mũromo wa ng'ondu ciake. Mũici wothe inagĩra Kiugo kĩa ng'ondu na thutha, tondũ iyũirwo nĩ Saitani erirĩirie kũhurunja. Jesu ndahĩtagia kĩhingo kĩrĩa kĩire, ona Roho ndahĩtagia mũromo wa ng'ondu ciake. Imenyai na mainyuothe Jehova